Haya, good. Thank you muno. Hena ndo ndirona makiuga Mheshimiwa wa Ngũnjiri wewe njamba. We ikorugamagia tangatanga Nyeri. Ona gato Nyeri iki. Maigua tangatanga, maigua Ngũnjiri magĩũka Nyeri makahauka. Nĩ kwĩna rĩtana rĩa mũcemanio mũrĩ ta kĩama tondũ mũticemanĩtie nĩgetha mũgayũkano ũyũ ũrĩ kuo warĩrĩrio, handshake ĩno ya gĩithanirio yarĩrĩrio na bara ya ungumania yarĩrĩrio na ithurano cia 2022 ciarĩrĩrio. Ũngiuga atĩa ona gũtuĩka nĩ twamuramura ngathĩti-inĩ ũrĩmo arĩa matarenda ũhoro ũcio? Nĩ ndiona twĩna bata wa gũcemania ta kĩama nĩ ũndũ wa itũmi icio. Awici nĩ itũmi ingĩ ciratũma twarie. No gũtuĩka atĩ tũracemania nĩgetha turie mugathe Uhuru ka tumuhande, because essentially niko marenda kuga kuhanda munene uke wikare hau tukuhande tukurie nyamu ino wekire handshake ri mibango yao ni iriku ikonanie na 2022 ngamaririkania gutiri handu munene atarugamaga akoiga handshake ri ndeutaniti nake 2022 ona muthuri uyo manyitene nake handshake ri no oigaga no riu tutirenda gwitikia koguo ndiu ni giki twenda kumuria twi mucemanio-ini oige tofauti gukira uria koretwo akiuga agacoka agatwira ati ndenda mutige uteti, ndenda kuona mundu agika uteti. Riu ri twenda kumwita handu keheri-ini tumurie uhoro wa uteti na ni aroiga, he's already made his point known, ndenda uteti. So why would we go into a meeting twathi mucemanio kumuria ugo ni undu wake agacoka akoiga nenda turoe na ungumania, twenda kumwita keheri-ini tumwire ati uhoro wa ungumania. Koguo nie ndingiurio ndirona bata wa mucemanio na niki ni undu munene wa kiama na niwe munene wa bururi ni aheanite direction already na we mwenyewe akoya makinya na agathie riu ri atwira ukai munumirire tukamwira ati yehi aborugame handu aguthi na mbe na kuri urathie na gucokaniria bururi na kurwa na ungumania na kwira andu matige uteti na we mwenyewe gutiga uteti ri aborugame twambe tucire njiraga andu na handshake ya mbere no njigwe gitwo nayo handshake atagati ka William Ruto na Uhuru Kenyatta uti andu mathire kumuria murarikanirie ate ono muthi ona andu ya maragia uhoro wa handshake yo matingĩkwĩra macirire ate athuri ya marieri aya angĩ maracemanirie May last year tutiura macirire March last year ni twetikirire no ya mbere undu Uhuru ni atwira ni macira na maiguana ino ĩngĩ ya kerĩ ri no njiguaga andu makiuga munene augire ni akaheana miaka 10 na akiacoke ahene miaka 10 ngoria atiri ino 10 ona ndiri rathira tu mwaka wa gatandatu na nuthu na twajire gucira uhoro wa miaka iwe ngi 10 tutikembe turikie no nega twarikie no ri twote gucira uhoro wa miaka iwe ngi 10 ha mundu gwatiriri anga nikio president Uhuru atagiukaga gikuyu-ini muno ni tondu wa maundu ta macio turonire Nyeri gutire undu kungituika ati no tukona mucema na kindu ta kiu gikota kiu turonire Nyeri ni undu wa kindu kimwe kiunjuri ndagiruga magutuika MC mucemanio wa Uhuru twari uhoro wa ma na number 2 munene mwenyewe twari nake mangu muthenya ari na function kuo nitukoretwo nake ni okire Nyeri ndio tukadu nirikanaga the last meeting erega Mount Kenya ari Nyeri ayuka Nyeri na Nyeri hau town gwakwa ni ho declare uhoro wote ti na kiuga uhoro wa candidate wake wa 2022 tugicoka tugithi tukihingura thoko kundu gugwitwo Karatina so he's been to Mount Kenya kiria atarenda ri na kiria atagwitikira gwika ri ni kuingirio teti-ini wandu wa Mount Kenya. Haya tatwire atiriri tone njo ni mugicirangaga niki gitumaga president no yo ni undu nyonaga ukiandikwo kwa mehemehe athie nja wa Central akurwe mukenu muno muno mukona muthuri ucio ni mukenu no kaguku ukone na marakara akiaria na gikuyu ena marakara no akiaria ruga ici ingi ukona araria mukenu muno ungikorwo wi iratu-ini cia muthuri ucio wona ungikorwo murakaru kumukira wambe uririkane wina abunge we mwenyewe wateithirie macaguro no wina gukunja andu macaguragwo ni undu wa ciama iria ingi na ni ndaheana example yakwa ithuĩ twarugamaga mundu agekira gabica kanini gake na gibica kinene kia Uhuru poster-ini yake ni ndonaga mugika uguo mundu athiaga kari handu akuhura mbica mbeca akamira haria tuli korwo twina Uhuru hari urona angeithia uguo mbica iyo ngakunengera mbeca ihenya muno ihenya nigetha umikire ki nigetha ucaguro so essentially twakamaga na mirio yao yake ya Uhuru ni twacagurwo wacagurwo wathie bunge ri ukanjia kuga niwe wetwara kuo muthuri uyu wa guteithirio cagurwo na kirugamirira na niwe wa guteithia agikuhe material t-shirt twahea gutuhu poster twahea gutuhu
andu mundu tai na kanyamu ga guthie gwika campaign ni athia akiaririria gekatia akaheo ni aguteithia ni waingira bunge ugika campaign ri wathia gwika campaign ukiraga andu nie munjagure gatuike munjeci wao wa uhuru uria bunge ni wacagurwo ni wathie bunge tigana na andu aria angi we wathie bunge na ritwa ria ria uhuru arugama kuga turorete mwena uyu mundu wa mbere kumukararia niwe ateithirie we ateithirie niwe ora mwira tutiguthii uguo tuguthii akorega kurakara niki ati aroka akoiga ihi ndirenda andu magerere haha ukauma na ukumite Murang'a kana ukauma na ukumite Nyeri kana ukauma na ukumite Kiambu ukarugama wewe wa mbere na kuga nanga hau gacira kauragerera ri abo twirire urenda tuthiku ni na ndigi mahuraga makofi tigo uyu urabuka kurarakara ndingena mahura ya mwiri aya ndaigua ko hau niho marakara ni ungijuria I'm not no na nita mundu ndageria gwiciria kiu nikio gigituma arakare nikio gigutuma athia ruga mataru arega mucemanio wa andu agithomo na haha Kasarani aria na gikuyu aria mundu murakaru na kiuga na akiari na gikuyu ndaragiria andu angi aragiria izui he muthenya eti andu ashenzi andu makenda kuga ni rurire areta ti rurire ni ithui atongoria andu aria macaguri etaga washenzi ni undu araguga atiri nie twarikanire na inyui mugiuka mukinjira ni munene ungindeithia ndacagurwo bunge ndathie gukurugamirira kihoto giaku haya thegio nduta wa karuria rori atiriri no weheririe project billboard iria yakiritwo gatito actually dioi ndamionire na mbica ndonire mtandao-ini yakiritwo ethi kuciga nona no riu thena wote tio turathaka uteti turathaka ri uhano mitugo yo mune uthia thukie nigetha gutuike no ni mubungira kuhiuria project ya national government itura riu ndathi kweheria project ndathi kweheria billboard nundu wake koguo ndona tari uteti uyu na uteti ucio ni ukwenda utige ucio ni uteti utatuteithia nundu bodi yo na weheria ri project ri oho utiri kundu ithite haya reke ngoria kinge turekereria ndona minister kiunjuria kiuria thimu-ini yakwa ciama iria ingi ni igomanaga niki inyue mutarenda kugomana taru ni kurana mucemanio wa ODM tiguo Wiper mari gucemania Ford Kenya no Jubilee ndiracemania ni mundu roria kiuria kiu aria angi ni maracemania kanyu mutarenda gubanga nyumba yanyu no nyere tubange nyumba itu no uria turetie mucemanio uyu ri ti nyumba itu turenda gubanga ni munene turenda guja niguo njugire ni munene turenda guthi kuhanda nundu wa maundu mari augite mutata turenda tugerere niguo tare niguo turenda guthi kumwira ihi tutirakenio niho ngoiga atiri ni gutire mundu wina thina ni ndi na thina na mutata uria munene ugite tugerere mundu wina thina na mutata ucio munene ugite ri niki kiratuma aremwo ni guthi kumwetha amurie tunginya tuike mucemanio agikon tuika mucemanio tugireka mucemanio wa gubanga umuthi jego ni called China on behalf of Kiama dinahota guthi ni undu wa muradi uyu wa Saturday people are traveling on Friday ni undu wa as delegate umwe wa Jubilee party tuthi tukamenya uria Kiama kia Communist Party kia China kirutaga wira dinathie uguo niguo wira uria twego nuko tukiruta gucokaniria Kiama gugithondeka structures mashinani ti guthi gwikara thi mucemanio kwaria uhoro wa maundu matonini no teti wa 2022 na ndutiwe kawa ntugakinya 2022 twikiama twarega kumenyerera tondu no githire no guke kingi no guke kwingina kana ti uguo tugithi na mbere wa turathi tugituka tutiahe mutongoria wa Kiama tha ici giteo ri niki kiatuma wicirie we woya utongoria ntu wakuhe giteo haya ndenda turiki hamu ndoragwa atiriri mweshimiwa haha waregire guka igogona ria waziri ri obereri wale ugithimuka wa ucio ugira wale muka uriko yale muka ndari thibitari tawo outspan hospital wale outspan na mwanake wari in fact mwanake wari na mwanake utaga wira kwa office wa gwire na kibikiri atiri hende yo ri riu tutakiwe gatagati-ini gaku kuma outspan na guka gatito ri niki wagibangira gatagati-ini kau ri ndikire mundu muge muno agikonda hotie gubanga andu aingi uguo gatagati ka haha project ya thira na haha waziri oya utukuri riria wamenyire ati wendu gwitwo ri na ukimenya ati gogona ni waziri kiunjuri ni MCA na woman rep ri ati mibango yothe mwabanga kwenduma daruri ndarabanga mubango wa gwika ati niguo njugire agikonde ndaga guthukia igongona riu ri ndingiokire mbere ya githie mbere ya project launch na ndoiga wega muno project yathire miferethi igithie agiuka akiuma na agithie handu haraihu muno na maguru agikira miferethi iyo ndathite kinya garura muthenya ucio ungi in fact the previous day ndari site neyo kumake sure kumenya kuria hama cigekirwo na maundu maria mangi na kurora kumake sure indo ciothe ci bata because project iyo ri tini ndare hagirwo
nĩ andũ agatitu mũruguru na rĩa mũkũrwe koguo gũtuĩka atĩ ndĩho to nginya ngoro ndĩho angĩkorwo waziri ona ti wega ngoro ndĩho rĩ atirĩ na thĩna project as long as project nĩ ya launchwo na andũ agatitu na mũrugu na rĩa mũkũrwe nĩ magĩa maĩ. Aya thengio tũrĩkia kĩa mũico nĩ Kĩirũngũ wa Kogi nĩ nyerete ciũria ciake. Please Mheshimiwa Ngũnjiri tatuhe woni waku haha Deputy President arauga nĩ arabangĩrwo njama ya kũragwo. Niĩ hau mĩario ĩyo ĩramakirie mũno Bwana Kang'ethe nĩ ũndũ Deputy President nĩ mũndũ mũnene mũno bũrũri na nĩ mũndũ mũgitĩre mũno na niĩ ndakira ngeciria gũikara thĩ agatuĩka atĩ andũ 40 ũndũ atongoria acio macemanagia mũcemanio ũcio na nĩ mũcemanio wanacemania maita maingĩ mũno na mũcemanio ũcio ndiũ kana andũ nĩ moĩ mũcemanio ũcio nĩ mũgathe Uhuru waugire andũ atongoria aya macemanagia na akĩhemunya wĩra wa kũrũgamĩrĩra mũcemanio ũcio o last year twari nyiri October na tukĩje niĩ ona nĩ thiĩte mĩcemanio ya Lamada kinya December no ngwĩciria December ateti manjia kwaria makiugaga tutire kondu munene akiuga hihi ateti matigetagwo mĩcemanio reke thirikari ithi na mbere ndio twamahete project citũ gũtuĩka atĩ andũ acio nĩ maracemania gwĩciria ũrĩa makweheria muoyo wa Deputy President na Deputy President mwenyewe ageciria ũguo ũhoro ũcio nĩ ũramakirie mũno ndio rĩu tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ nĩ tarĩ effort ĩrarĩ ho ya kweheria rũrĩrĩ rwitũ kũrĩtwara handũ ndio kwatuĩka nĩ ithuĩ atongoria Mount Kenya CS zaitwana ma PS zile macemanagia and secretary zile macemanagia machiama na parastatal nĩtatwenda kũhakwo ndoro ya gũtuĩka inyuĩ mũrĩ andũ oru mũngĩcemania no mũkũrĩ mũkenda mũgĩcemania gwĩka maũndũ moru. Bwana Kang'ethe kũrĩ andũ macemanagia atongoria Rift Valley macemanagia Weston atongoria North Eastern macemanagia atongoria Nyanza ni macemanagia no ithuĩ twacemania ta atongoria Mount Kenya tugatuĩka no tũkorio tũgĩbanga kuraga mũndũ. Niĩ ũhoro ũcio ndũnangenio na hanini na njetereire Deputy President arĩgĩa nafasi ya ku apologize andũ a Mount Kenya. Thank you mũno. Ugo horo Mheshimiwa Ngũnjiri. Niĩ ngwenda gũcokia again gũcokia ngatho na njuge mĩtugo maũndũ macio tũkwaragia ũhoro wa mo magũkonie rĩa mũkũrwe mũthenya wa Saturday nĩ maũndũ niĩ as a leader itangĩenda gũkona handũ hangĩ ona gwitũ na nĩ twariri na tũraria na andũ othe atongoria itũ na twaikara thĩ kinya na MCAs acio twarĩkanĩra ũteti nĩtũgwĩka mundu wa tangatanga eke uteti wa tangatanga mundu akieleweke eke uteti wa kieleweke no tutigetikire ithuĩ tukana kuhurithanio na nĩ andũ nĩguo ndingĩenda kwĩra andũ othe ona uteti wa ODM na Jubilee na Wiper tutikana gũtukati tukahurithanio tutuĩke nĩ tweka maũndũ macio turonaga mũthenya ũcio tũcoke turirikane projects ici tureka taru project ĩyo tũratigire hau yaraga mũruka nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ya wagika nuna turetha mbeca twĩtĩtie president milioni 750 cia maĩ ma irrigation project ici cioka kana nĩ ngacoka bunge 2023 kana ndigacoka project icio cigatigwo kuu andũ makirima so tunyite hamwe ta andũ a Nyĩrĩ twethe project icio kia mũico ira twae na mũcemanio ũretĩtwo nĩ senator witũ Ephraim Maina na ndiroria Ephraim nĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ mũthuri wikarĩte mĩaka mĩingĩ ndiramwĩra mũthuri awa nĩ ũkwenda ũtwĩte ta atongoria Mount Kenya ũndũ we nĩwe mũkũrũ gwitũ Mount Kenya ũtwĩte ũtuikarie thĩ ũtwĩre wanakorwo thirikari-inĩ ya Moi wanakorwo thirikari-inĩ ya Kibaki rĩu thirikari-inĩ ya Uhuru andũ mendaga gũikara atĩa na thirikari ya mũtongoria kuma mwena wao nĩgetha tũtigathiĩ gũtuĩka nĩ ithuĩ tũraruta mũtongoria witũ nguo kumuonania njaga yake kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ macio nĩ mahĩtia mũno. Asante. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kwa rũrĩrĩ ruo kabirĩ tene rĩ ndikana nĩ gũtũire nĩ kwahandagwo itimũ. Yes. No rĩ handagwo rĩ mũndũ ndahandaga mwene mũciariku ndũngĩũka nyũmba mũthuri ndũngĩũka hande itimũ mũthuri mwene nyũmba nyũmba. Thengio. Asante sana mheshimiwa. Tagwo Ngũnjiri wa Wambũgũ nĩ gũthura thurĩtwo nĩ andũ a Nyĩrĩ town na kiama kia Jubilee nderetio reke tũmĩkinyie hau nigetha Julie ũke harĩa tũinire thutha ũcio Alex Gathi wa Tanolop nĩ egũka twarĩrĩria ũhoro wa kũhũnia bũrũri niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no meheme.